Donete post yake kudwa ina. Yes. Kameanza. Yes. Aya. Oh no. Sia horogo ni goigwa mundu aigareke tobe tukunde kage kamu. Kage kamu we mwetia. Wan karao kana yenya. Na ndo ikare we. Maigwa ne guthie turenda guthie. I'm telling you. Anoka masumetia keki. Sorry, I want to go mwe. Sorry, I want to go mwe. Aya. Ndoigwa muhurire wa rwimbo. O ni gwetanogagia mundu. Yes. No uine mathaa meri. Dance floor. Ikihura go. Awe maitho kwa maitho. Ari mu iritu kirorerwa. Norerea twarangagia nawe. Ngona we bure. Kana wewe kau bwana ile kitu amekupea tu leo urembo tu ndani ya Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu umeweka katikati ya masikio wewe ya kujitafutia wewe. Au no damenya ila wewe ni bure. Ozoga dire ugiwa arumi wa leja ngire. Na ukira wale ile metha ini no uthaka. Nginya hakatati no amatu gutire onaki. Kuna kitu umeweka hapo. Yes. Githomo no kia mabuku. Na tuthida tukira andu aya. Tuthida tukimera. Yes. Na ndio meciragia thereke ngwire. Ndimenyaga I really don't know todo because you tell them. Maita magira tihiko twapia. Acha. Tumerete hinda iraya muno. Ndio tumeraga ithu tumatara gatarume. No ri magacoka makauga ni bia tutakorago. Twe mamaisa. Twe mukono gamu ithu. Matara ire ithu na guka mera arume ni menyama. Na mudrumi ucio ndari ati ne fatati munene muno nawe. Acha. Mudrumi ucio no gukenekenie nawe. Thutha ucio maundu magira no university by the way. Yes. Ine kureka uria nginyo na igana riake tigana ciringi. Ngiri igana rimwe. Kureka uria. Yes. Ugakiraga ukambiriria gwicokia ati kwita kamucemanio. Ati ugeciragia riu akwendete muno. Ati mundu wina gwake arakuhuthirira ngiri 100. Nginya mukano iguaga makere na thimu akimwitia bia. Riu tai ucoke uria atiriri. Muthia ugakua wini taruhu. Should I a very miserable person? You'll be looking at that kid and you remember that day or that the moment you had. And you say, you cast men. They know what it is. Romezi on your mono. Na okay, Rocky just take a DNA. I said, they say, go, Nisawa. When I'm with South Africa, I'm ready to do it. Yes. But I'm not the kid's father. I'm not the biological father. No. No, I'm not. Eda igotine. Meto kwa igotine ria ciana. Igotine thina. Mundu ucio moikarite nake murathiurukaniria miaka 2. No ne raiga akorie tiriri. Mmekuwa na amekuwa mtu wangu na ni rafiki yangu. Hata marafiki zangu mpaka nyumbani kwetu wamenipeleka. Wanajua lakini mtoto sio wangu. Na ukaigwa ndo sio maana na atiriri na siu mtoto by the way anafanana naye. Kaiga hata mkisema ananifanana. Si wangu. Anaweza nifanana kwa sababu nimekuwa na yeye. Lakini sio wangu. Kufanana inamaanisha nini? Kuna mtu ambaye tuliona na huku na ni wa umoja wanafanana na Uhuru. Ni kusema yeye ni brother ya Uhuru. Nini nyinyi? Ama Uhuru ni baba yake? Nini? Mbona wakarehe naye? Ajita. Aya uko na atari itheru. Akekirwo ruge kiogwe muthe kireheru chwiri. Akaiga this no problem. Yes. Hata mkitaka 10 ndweheru mwiritu hau. Na wona kana. Hata mkitaka nywele 10, shukueni. Mnataka nini kingine kucha? Ama kuna kitu kingine mnataka nguvu. Era confidence. Aya indo icio ikoyo. Ciarĩkia kuoywo rĩ.
kaire tukakiwa runa haha ni hega tondu karamenya ko gutire kundu ko gatiare na mundu ungi akimenya mwana ni wake na indo icio ni cietio yes ciothe kira kindu ni gietio na ni kinaga na mutheri etikira kuruta kuneana yes magakiuma ni ugo magithie ukagati kagamwe athiri na ye muthoni ni urithia uza kunjigagira igenyo we kaire tumagaka makai otukozi yoni ocio ndangiona toro asa aria mamuoire nyamu icio cigwitagwo kiria madienie na nyamu icio mothe mathimo akahara akimaka magekera njuire na dienie cia andu angi egathie kaga kuringana erone Kenya scam kamundu karia kamuaire kiria ri njuire na ndwara ri kau ni kwethaga yes mwanake ukwaje mimi niko poa mzee kuna mzee mlikuwa naye huko alikuwa anaitwa Mansaimo tulikuwa naye ni rafiki yetu mpaka Shiro very good ni rafiki yetu ni rafiki ya Shiro sana tunaweza patana pale Ridgeways unajua sasa tunaamka kesho mapema tunapeleka hizo vitu kwa daktari hakuna shida hata wewe kuja tukupatie zingine ni sawa wacha nikuje lakini unajua sitakaa sana ndio sababu tuko na appointment na daktari saa 1 wewe kuja you just come there's no problem we are waiting for you there's no problem you just come akinya hale yali gatheka wona ni ugukona asa ona ni ukumeandiko asa na nigatumanire ugikinya ogwo rungu rwa metha ri ukahorirwo ngundi kou ngundiada ukarekero 50 mere kana matatu 200 kana matatu na thirikari kwandikitha musara wa 15 yes guthima nyamo icio unataka kuendelea na hiyo kazi ama ile evidence iko wapi ile ulikuwa umetoa iko pale niko nayo niko hapa sawa si sasa si unajua si hiyo kazi yako si unahitaji tu makasi kuna kitu kingine niko rafiki yangu hapa unataka makasi kuna kitu kingine rafiki yangu hapa acha akupatie zake fanya hivi huyu anaitwa kama gieni naye pale kwa ile show kutole hiyo manywele na makuja ende hizi kaire tu karakira keinaga Wepo wagucokeria Ngai ngatho ati ni witikerire guka kuneana indo cia DNA etereire rucio tondu kerirwo igekwo rucio yume thutha wa thiku 2 aria makoiri na mbica iria mwana kihurwo nako ri rivyo guturia icio kamera ina amara ni mahanaine no ni amurejire na DNA na DNA ndio ya kanine na tondu DNA kiruga eni voja kwa choko mudhaidhai nigetha arihere mwana thukuru na niakiraga ni ikaraga uguo thutha meritete toka ria nyumba ya mweri umwe niakenjitaga agikenia na ni utukwora ucio akenjitio na kora 50 kugika atia ni andu akire wakwa ona icio negera ndwaraga thia kuhe murio ndeithagio murio no wengirihagira nyumba thoria tumia ni megukwira uria DNA Kenya irugaga na to gugu kinya South Africa ituraga irugaga Uriga. Hai. Sasa na kweli ama daktari alibadilishana hizo vitu kama kimakosa. Sababu sasa mimi hapa najijua vizuri. Wewe muthoni urenda tucokere na kwani turacokera umenya ni worari harita riri. Sasa lakini oniona ti ugo ndiraiga ni angikorwo icio nicio ciathimirwo na nie ni ndi haha ni ihinda ria miaka 2 tukoretwo nake ndire manginyo na ndeririria mundu na hau we ni ukuririkana ni tunyuite nawe haria kirio ka break haria ha kabogo we tunyuite nawe haria ura sidai uka break ikimenya acokirio githie nao we ira ukiuga hau niko le wote tokutiana gwire oi basi bali na muthuri ucio kumugeithia tu kumugeithia ni kwega harambe tona gwikire harambe na ni guguteithia
Toto ni yake. Oh, soke ugagete ate hau no enyitira mundu. Endo nugo kamenya kweli wa one night stand. Ni kaba ungiahuthirite uge wa muciarire hau. Yes. Ukamenya ati mundu ucio ena gwake. Imaba etako kujipa. Arthuri na omatuikire wacemania na kairitu no ukeraga guciarire mamu wanyu. O wacemania na kairitu gagathaithaga guciarire baba wanyu. We konbeli. Nikikigutigetie no cia guciarirwo. We ndaruo na kono weli. Okay, tuika nwenda na kairitu ri. Ukikera atia. Ikaji kana ikukara ciana kana kamwe nigetha. Ukera atiriri. Nigetha menyo na nikenda. Ukera ogakera ega atiriri. Maitu. Goria gwakwa na githindu kiwi. Ene ngiciarirwo Wangari na ngaciarirwo Waruri. No ni ndakurora okuweri. Igikuwa igite atiriri. Mundu ndengira matumbe mothe. Kamo maitu. Kimukange undu. Ningiciagia tori nyendete maitu. Ni maitu na ngiciarwo maita igana rimwe. Ni ndiri na problem. Ndiri kona problem. Ina no tari ungijiarira maitu. Ungeje tari uri. Na tonge mwitoro to cio. Tukigicenjia ritwa maitu ndacenjagio ritwa. Maitu ndacenjagio ritwa. Na ni ungenagia. Ni ungenagia. Tiri no kwenja ungenagia. Uri onyitaga ngirathi. Inyu nyitaga ngirathi wega muno. Ndu ya tumia tukona manyitaga ngirathi tandu akuru. Tari njukuma ya watchman. Nyitaga ngirathi wega maitu. Terapia. Wewe gwetete nyitaga ngirathi wega. Na kando akuthira uge wa mucerere amenye oti compliment na kurieri ri to mutheri. Nyitaga ngirathi. Ati ni unyitaga ngirathi wega koguo unjiarira maitu. Agaga akuthira common sense. Ugaga arume othe akanike ahenereirie ndi muciarire riu mwana ndateithagia nginya na mwana ni aingatirwo thukuru. Ni maitu. Nguteithie ngwire. Njururite bururi wothe na nithiete nginya Masai Mara. Na ngathie kuria Isiolo. Yes. Ngacoka ngacomoka hau. Nithiete kuria witagwo Ruitogito. Ti kundu itathiete. No ndi ndona mundu understanding ta. Mundu mwega. Mundu uthaka wa kimerera. Na ndigithura gucenjanagia na nyina Wangari. Ndigithura. Kaga kenai. No wata kuingira ithenya-ini riu riake. Kaga kenai. Kaiguite oguo. Yes. Kaga kena. Akerekereria. Ohoi. Wazia kana. Wazia kana ngena ngija Jarumi. Ora Jarumi tere oria. Ya DJJ. Aja. Tigeyo. Jarumi iria ikoragwo Jarumi iria kari murothi ya DJJ. Aja ni amuthuri na hake medo ikira kiremba. Oh, Samina ne. Samia angigia kana na guku nja hau atingikorwo na kindi thingi agutira mukurania ciuria. Ni murona uria ni Samina ne. No aruge na hake andu acio DNA. Na kana kauma kwa kiremba mukona atari Samia wanyihio. Samua hinyo akwia na ni akuruga akaruga takerwa u. Yes. Ni mwana ti wakwa. Na mwasemani mukamwira atiri ninde ndaga thirikari imenye ti wakwa ai. Ndo thirikari we ti wakwa ni ndikuona maundu ma. Thina niona ona ndigukunegerwo na 5,000 takiri undu munene. Ndo thirikari ni yarikirie kumenya ti wakwa. Tiga mwire tu ucio ni ndonire ni aruta githuri muno ri ngitua tungangane. Ndeciragia ndi maundu njui itoi. Ndiambereirie kwira kuhuragira mutumia kimwiraga ni akakondisa tenia kuhurira mutumia moyo rugano ru. Na ni nderire ndamwiria tume mbica iyo yani mutumia wakwa. Ngitumira mundu witagwo Patu hare wa Nespo. Akimiende na mundu gwitwe na ngitumira wambugo wake mamo. Akimi Photoshop. Ngionia mama akimuria ona mwana ndenderwa ati njerite na gukunja. Mama akiwa uciaciaritwo ni Jaruo. Wego katwari ile twaito. Batia sigo se matona la. Wakorere kiole. Pote aja pote. Ndirathoma huko mitandao ina no ni nyende guthoma mitandao muno tondu huko ni kuhoro ukoragwo atongera kumenya maundu maria marathie na mbere ri andu ni matuikire kwi huko mitandao ine na ni maragia wega ni rimwe ni mangenagia taru ndironete kabisa karasi akiuritaga kamuiretu ati gakanda ati makanikera atumite fera atumite
Kakandera iragwa thina kimako nirakonete ndirakonire riu uyu ungi nake ucio niwe ungenetie no anyita uyu niwe ungenetie angenetie ngaigua wega makonana na muiretu o guku guo mitaini no anyita kira thutha wa gukiarangia na gwicemania na tuhwana tumaundu turia tungi tugithia na mbere ri na no mundu ukeiguite we mwenyewe mwanake we iguite ri ageciria the best thing ri ni gwita muiretu uyu nake ukiacere gwake wanyita na muiretu akimwira ni sawa sata nenge katia nitakuja na netiele metagia fea aza airetu ora no meiguite wanyita na goka tono ni muiretu ora tolithia gakari ga kanini no akona gakari ga geta ugeta gwateka gakari kau kamazi gakari kage matwarithia kavits no muiretu ora twarithia kavits gake na goka wanyita o mitaire no mauko guko Nairobi oka tondu ni okire kindu ati mathaa ma kindu thaa 10 cia hwaini kwa mwanake oka kwa mwanake na ni anake amarutaga wira makambuni ma manene na riu koguo ri Saturday na ndakoragwo wira na ndi akarite akimwetereire na magakiarangia na akimwira agiuke na agiuka oka riri okire katari muiretu ucio okire na ngui we na kagari gake na kagui kanini akuite no anyita agiuka nako uyu agikimwero kam tondu kuria gikaraga kuria kiria kia Burundi ngoroba ya mugwanja ri akimwetera haria parking-ini rwere uri arakimwera agiuka akiona ndi acuka na kagui anyita na magikimwera ona ndi haha we akiharuruka makiambata uyu akira kagui gake una akimukuira mondo makiambatia makiambatia kagui na makiambata riu ri arandegenaga tondu akauga atiriri ni magire na ihinda iritu muno tondu ndo ikiria ngui yo yonaga gwake no anyita ngui yo have the time ni gukuga ya kugaga haizaga ite iguru igakuga igaikuru kaikaiza firiji iguru igakuga muiretu ucio tondu aragia githunguri agageta na getwo na githungu gakaigua gahoga akoma aciaro-ini ciake uria ngui ikomagira maguru mayo ma mbere gagakoma uguo thutha ndagika 10 kau gokirire ganyie riko riu mwanake ndari ngui ona ndari rugano ruu rwa nyamu icio ona araugaga weri haria anakorwo nguhiririe ngui muno ri anakorwo nguhiririe ngui muno ati ndi ici nungagira kiria ngari ya nginya kwao gicagiti ari kuo nyamu icio no anyita no riu ati ukite na kani riu ati ni endaga muiretu ucio araririre no akiona hakirema tuonaga koka kare very irritating nomega la kwake ngoroba ya mugwanja maneighbors makarigwa atiriri kagwera kwera kuyo modo ngoroba ine na nwe gakugaga na Zamburano no ni gakuru na kakubwa na inegene ringi muno na ni gathuri no tondu gathie ka break ka voice gakugaga na Zamburano ano kinge turiaga wega tu ni tondu riu ri ona ni okite na irio ciako akauga ati gwiti yahanaga tumahindi ati acimbitu gutharika hindi no ni muthiguiti no ni muthiguiti riu ati akimwitia kabakuri kana handu agigekirira na yakuite na gakuire gya kuria agikira iria yakuite gagicoka gakiambiriria ati kwambambika kindu ithaini ria thinacara na nuthu ati gakiharurukio kianda no igwa ni ngoroba ya mugwanja gakiharurukio ngurumo gagithi gagiteithia kianda ututithiaga nyumba kiria ututhiaga nyumba no muiku mukeria kiraga konge no guo rikarenda guthie kahinda gakiharurukio thi no anyita riu arauga gatiriri kabangetikirire gathie agatware kiria kioro giake agakindire ku na hinge kioro no cioro iria cia guikarira agithaitire nguniko uyo muigi agia mangaro ire nyumba tugwito ureke kwire reka koge koru muno atiriri
Adiriri. No, let me tell you. Yes. Na ile tu ndio maikare mamenyete yo. Na kia ituna aria twina otha iciri. Marenda mundu investment oriented. Yes. Ti uke na ngui. No ngiuka na ng'ombe. Mana kamori kega. Kamutiara no mori kega. Haifa. Kapresia. Karega to haifa. Kago ngiuka nako. Aya ukigana na bitsi ne ka. Ore kwigana na buti. Na koga kire gatheru. Gatheru. Koko na ngia hara gaikara handu hatheru. Uke na kanyamu takau. Mwana goja ragiria tiriri. Amuizo ndio atikecha kaiga. Ase ni mumagu muno. Tondu hida riria riothe maturite macemanite na muiritu ucio ri. Ndari oka na ngui. Na ni matukanite kundu kuingi nginya na kuma Kiambu Road. Yes. Ni macemanite kundu kuingi nginya guku Mathika Road. Ni matukanite ndari oka na ngui. Riu arakira gakeuria tiri muthenya uto ni amwitari on tondu ri amwira nginya ni ari ngui ri na ngui ni roneka ni yake biuri tondu ngui ni kiwe mwene ni roneka ni yake ri eciri aregire kumitiga niki hena kindu egitagira na egiragiriria tondu kindu kia breka ngui kauga koge very overprotective tuko tu muno tu tunini we no urumone kagu kauneka nyamu ona toge kana guoko karume None kwa rumo na kahata uko katika uleto sidano. Kau agire kanyamu wangu kuhura iteke kombuke kagwe monore onge kwa neighbor. Ndigu yangu itigera. Kagui kauginya kuhagi ugithie kuhagi mwene. Ni tukoragwo twitoru muno. Nigwa ni kure tunginya tuwe kathina. Urie tondu we ukurire Kenya ino na tuonete maundu maingi nae nginya kuhurirwo $1 ri. Kau no kagirio hagi mundu renda kuhagi. Kau. Ni ebe ni muhagire gakinyita mutino oe. Ni muhagi we katika kinyita mutino oe. Arake mena thina reke ngwire kata. Witete mundu gwaku ego. Kana kagui. Na kagui gatarareka umuginyo mwaririe. Gatirareka warie. Na niria mbere riria gwatika ni etikira guka gwaku nyumba. Ta imagine kararuga ate nginya fridge iguru. Kakahica riko. Gagikugaga. Na niguo tukoragwo na inegene. Nita kwina jini. Hai. Asa. Hau uguo ndamuoneire ngoroba ya mugwanja ri agicuka nako ri mathingi ambatire ingiamwire ni ndauma kana gatige ngari-ini atiga kahingurira icicio hanini rendi atinda hau gathamĩtie amba nyigi kuhana uguo kuhana ndui twahandire riu ningi mbura ikiregera iguru yaregeire iguru tutiramenya uria erenda nukurikana hindi waigwa kirite ugukarega kura no tukaiguaga ati na guku ndikane agane last year but one andu ametagwo kiria ri arathia riera ri maguka magitwira ona maturi mambure ria guku kiura guku me Tanzania kuni ko maregeire ndikana waririka no horo yes riu ndirakimenya tone twikanga ni huho irokire ira matwarire nako iria ate huho iria ice gugutindika na guku ri irakirehe thira no wega ithio na turenda mbura yure kata ni tondu mai maria twatahite ri makunywa njohi nduru ni mathiru maria twanagiriria nyungu-ini mai macio ni mathiru to taru ndina thuria na mahurire makanjira matire mai ni maranjuritie ko hena mundu okoro hena mundu winamo mundu utigitie twake ni mundu utigitie twake twambura twarie nake atwaririe atwire tumaye na tuo tondu niregeire iguru na no amenya riu mai macio ndagwirie mai macio nimo mambo yote yes mambo yote riu urochoka ukimekere thiini wa nyungu ria yari ya ugikuyu iria nene yari uba umekire hau riu ugachokaga riu ukonita ma weekends hindi utarakenda kugieka muno utarenda kumagara na wi hau na wi na kanyamu gaku na wi haria gazibo haria singira wa muzuri nitiguo ugetia mai macio na ndugetie na njagi aza etia na kanyugu kage kanini karageta wagazuri na magitahio haria nyugu-ini nene magatahio na kaihori mathigatahio na kaihori matahio na ndahi ni matahio na ndahi eni otumia kama igana kuria kwa bedroom thiini eni athiriri
ugacoka riu ugoka riu wi haria iwi wiki. yes hindi ukigwaga the spirit of the ancestors talking to you is telling you you are the best that can ever be. That this world has ever had. Yes. You're the best version of you. Ukaiwa no wa ndikona gandu ukaiga wona kana muthuri ima kwa muthuri ungi tondu acomokoro uguo ri ona ndari undu muneneka aca na thiate ate ki kana ki ona acomoka ringi na ngari o kwa muthuri muratawe nitiguo ugacoka kona rugamia ngari hau gate-ini gate arike kuhingwo ri rugamia ngari hau akohorera njau hau ni tondu wa mai mama mena chemical mathambagio na chlorine no matigikara nginya mwene ni chemicals itu kihoya ngai break yure nigetha aria matahagirira ri matahirire yaura muthenya wa mbere yure wega thambie mabati wega na nginya magatas mahuti maria mari kuo na mai ma nyoni mehere riu kuma hau thiko ya keri ri ona kana thiko ya gatatu ri riu ndi kuiga ndonja tutahirire wega kuma hau ri mai macio mekirwo nyungu-ini ria riu twari uhoro wayo iria nene itararirikana uria itagwo gigikuyu iritwa iyo nene iritwa ngwiciona ndiria yetaga mundu ndwi mundu wanyitani angiorire katetagwo na nyungu ndaigua ati mundu gwitwo na nyungu ndwi mwathiaga ngwiciaga mwathiaga uhoro no wairwo ni irungu akirere na kirira gitianagwo oro uguo muikarie muthuri agetia kirira uguo eteria barabara no mundu etagwo na nyungu na goka riu maundu maya by the way katana niko ndirangikwira atiriri maundu maya ma muthungu ri mokite gutuhingica tene no agakwari thimu in fact mugendire gwita mucemanio ri kwari na njira iria cieragwo either muhure drums thitiguo kana mwakie mwaki na ndu no megwika atia no meguka na cibwarie na gutire mundu utekumenya ndumiri ni akatia ni akinya na kwari ona andu aria magitumagwo mundu agagithie messenger agithiuruka keanite uhoro thitiguo thaici ri thaici wenda gwita mucemanio na cibwenda gwita mucemanio na mucemanio wa itura ri ona ndatinda riu agika maundu maingi wa mbere agekira WhatsApp group undu ucio ngiri mundu aikare gwake mwike Zoom itiguo mwaragia hau ona ko rezi vorajirie ndageta mucemanio ringi cibure tete mucemanio ucio wa Zoom kurathie atia tiende arakimenyire andu mamwitigagira ni kumuona mundu ego wakeri aria ke mworotaga mundu ego wakeri mundu ego wakeri ate nani aingite ngiti ri ni ate tangira cibu gutio tutange mwe handu muhingicanite acirie na kambe kariki ndio kana uria witu ni ekageo thaici ri mahinda macio matere tondu gutiari nginya na thimu ri mundu agitagwo na akainuka ni taruo korwo we no worire ndiwe meraga u agwite ndiwe ka meraga uri otiwitwo wite kata nyungu ire theini uthani kuigira ithatu ogoka ukera andu ndigithara ngionia ni njurite muno by the way na ndirigite guka na guku makamenya ni nyungu iyo nyungu iria ni nyungu ugagithi ukagera igongona mburi gakua tu andu we waguka so acoka akiuga brother he nyungu iho itaramenya kana we yahuthikaga ndigitho yari ya kuiga mai ni ndona mzeraini anyandikira ogu no ne hari kinyungu kikiarukagira andu aingi kiari kinene muno ani twari na takio kwetwo muthia ndonire kiarindirwo marigo ngimenya wira wake no wathira wathino ora mundu gwitwo mbogori ndagitari mbogo aruga atia aruga nake ndigithu mundu gwitwo kiruthia wa njiro nake aruga yetagwo ndigithu ya gwikira mai iyo ni ya gwikira mai by the way ndigithu ya gwikira mai very true egia kurugira agetagwo o nyungu ani kinyungu kinene etagwo o nyungu tena kwari kwega muno
tana ko ari ko wega baire nyoko icio na ithiete ithirite icio rĩu ndako ihoro wacio taru acio rĩu magĩciĩta ndigitho taru wa muzera-inĩ ngire makĩoĩ ihoro wa mai macio mai macio timaĩkata ũngĩkora gwakwa atĩ ngũrutĩre oro ũguo aca macio makĩrĩ atĩ ũgana wĩ mũnyotu ũtahirio nĩũkũnyua ma mũberethi nyua ma chlorine kunyua chlorine kũnyanja ya mai nĩ ndigitho ya kũruganĩrwo rĩnja cio nĩ Gerard Ndubi kuma Sagana coco wambe na keiga arĩo kuo ndarĩ na ũru njathi wa iria kuma Pwani aiga gĩa kũruga nĩ kĩrũrĩ kĩti gĩthaburia kĩrũrĩ aga nĩ gĩthaburia we aka tobe sigana na ũhoro wa nyamũ icio tondũ ona korwo no tũkue tũtacimenyete wega rĩ kwa kai gũtiga kona questionnaire na mũndũ na gwake nĩ ũrĩa mĩtaga yezo nĩ njega ndĩ gũtwara harĩa tũcigũraga ũgũre kanyamũ kau kwaura na hĩndĩ kũngiura wĩ gũkũ rĩ no thimũ kũhũra yathira maĩ yendaga ũkarutwo ĩrutwo yathira maĩ wambe ũmengagie maĩ na ndũgathambie na thabuni we ni arabu ucoke wĩke ũguo ningĩ ndũgagĩtuĩke atĩ maĩ macio ningĩ atĩ nĩ makũnyua kurum taking cheap liquor yokone na goro gukira kiri ora na maĩ nĩ manga iwe mwene no nagora mai wacoka warega gwetha kĩndũ ta matero kana XO kana VSOP yana kĩndũ muziko atakinyetie meri ngora tindo ngegia mutumia kũgeria maĩ rungu rũrĩrĩ ndũkĩmenya kwanja rungu rũrĩrĩ macio rĩu nĩ hĩndĩ ũngĩmenya ngomi nĩ irakaraga rĩu amaiga rungu rũrĩrĩ wĩra mo nĩ gũthikĩrĩria ũrĩa ũrakoma I'm telling you. Udani wa watu ndwe maundu ta macio ndoi ndake no gutinda ngithiuruka guku agitugia mena gathuri na kukacia na nyingi ndoi maita macio ndi ndawa medicine sawa